MWIKUIRWO Phillip Aroko uria urakuruhanio na gikuo kia uria urari mumbunge wa KASIPUL Charles Ong'ondowere guthie na mbere kuhingirwo ni borithi nginyagia thiku 7 ithire ta uria igoti rinini ria kiharo kia ndege kia JOMO KENYATTA riathanire muthia-ini wa KIUMIA KIHITUKU. One thutha wa mucirithania Alexander Muteti wa igoti-INENE gwitikiria Aroko eherie ciro ria arahandite igoti-ini akiregana na kunyitwo gwake undu umwe na kuhingirwo akiuga ruhonge rwa DCI ni ruragararite ihoto ciake cia gigatiba. It does turn out that at the time when this court made its order, you had already been produced before the JKI court, and therefore it is the view of this court that you had an opportunity to deal with the issue of delay, if any, before that court. Since you have indicated willingness to withdraw the application, this court has no basis to decline that request. And the order that this court will make is this, that you shall remain in custody until the period of 7 days ordered by the lower court. Kugerera wakiri wake Danstan Omari, Aroko ugite undu ucio ni muhituke ni mahinda thutha wake gukinya igoti-ini gatano ga kiumia kihituku na igoti rigiathana ahingirwo kwa ihinda ria thiku 7 niguo kuhe kanya DCI marikie uthuthuria wa kana Aroko ari itemi anyitire gikuo-ini kia were. We have instructions from the applicant to withdraw this matter before you. Because it has been overtaken by events. The prayers we were seeking for him to be produced before a competent court of law are spent. Aroko ni umwe wa ng'ethanĩri agĩũteti ya mũtigaire kuona nĩ yanĩrĩire gũkahuranĩra gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge gĩa KASIPUL na ona rĩu no ateterithĩtie gũtirĩ ũndũ ũkũmũgiria arũgame wona gĩthurano kĩnini kĩanĩrĩrwo. My Lord has indicated the applicant is a public figure, is a serious politician. He has nothing to hide. He intends to be the member of parliament to make laws to strengthen the DCI's capacity to investigate. Were oragirwo na njira ya kurathwo giko kiria kiahanikire hakuhi na muthiururuko wa City Mortuary barabara-ini ya Ngong Road guku Nairobi na borithi ni marikitie guikia ngono ekwirwo 11 aria marakuruhanio na gikuo kiu ari ni hamwe na Isaac Kuria uria wikuagirwo niwe warathire mumbunge ucio. Kuria aranyitĩirwo taũni-ini ya Isibania muhaka-ini wa Kenya na Tanzania akigera kurira bũrũri-ini ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nditagwo Njoroge wa Kimani.